Thengio mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ kibindi ni urugi mukaru ha maritwa njetagwo Joyce Gituyu na riu umuthi ndirenda turuge irio cia kana kuma zero nginya mwaka umwe na riu haha ndina mugeni kairitu karia riu kanini turia riu twina twana tunini tutaramenya kuhe ciana irio ma ringi no mararie ciana na chipsi na tutikwenda uguo turenda kumonia irio cia kana uria cithondekagwo. Mugani wakwa etagwo Lilian Maina. Lilian Maina haha ndina nyanya ndina gitukuru ndina waru na ndina minji na ni urona tu irio tutu twina karenge karati indo ciothe koguo ndukanauge mwana ati no arire irenge itheri kana arire irigu itheri uria waiguaga mama mimanyu makiuga ciana ni ciendaga gutukanirio na nuona kinya ka garlic ndinako ni undu wa gwikira irio ciama. Mwana ni akagerera ka garlic ni ni undu wa irio ciama itingimuthukia ta riu ona riria ukuria ungicunithia mwana ucio waku kindu kinini kiria uraria ni ukuigua ni arakena. Maguta thufuria yakwa riu ni ndameigerera riko na ni anyita mwaki njikira tumaguta kana onako ni kendaga gukarangirwo togucamukia tene citiatherukagirio niwe macucu maitu matwiraga no gucamukia riu ni tugakima riu ni tukarangaga gitumi ni giki riria watiga mwana ucio na muiretu wa wira muiretu uyu wa wira erwa rugere mwana irio ndamurugagira amuheaga irio ciake koguo mwana uyu riria woka kumuhe ciake no kurega tondu ciake tene ndwekiraga cumbi ndwakarangaga koguo ruga tu irio twake uharirire koguo ona gacumbi ngekira ona gacumbi gecama ona gacumbi ugekira riu maguta maitu ni mahiu ha Lilian riu twikire gatunguru gatunguru kanini tutunguru ngutinangia tunini muno kana ngutinangia atia tinangia ro kanini no ningi ndugagithie ndauga ndugathie niki tondu airitu athiku ici moya ati kurera mwana ni guthia irio ndugathire mwana irio tinangia gitunguru uria ungitinangia giaku nigetha riu ucoke riu watinangia wikire oro uguo ndekira gitikumuita gitunguru giki gikuhia kihuthe na kihore gitunguru riu ki hakuhi kuhia yuge korogaga nduraigua kamuruta koroga muriria ni korogaga tunguru nduraigua nginya kamuruke ni kega ni uraigua kamuruke ni kega ni ndagugikena muno mwana uyu no ta mundu munene no riu ni turenda akagia na tuirio twake ya no akinyia mwaka ahithukia mwaka tucoke riu tumugarurire akinyia mwaka riu tumuhe ciakwa kana turamuhe muthemba ungi akinyia mwaka riu ni ari irio cia andu agima no atakinyitie reke tumurugire tu irio twake na riu haha munini uri agirire kuri irio ta iriku tondu muno tumenyerete o marenge na marigu na waru irio cia mwana ni nyingi ni haria riu tutangiahota kurehe ciothe ati turuge oro hamwe nikio twathura umuthi turuge na irenge turuge na karati na twikire tumiji na tucoke tucamie na ka garlic riu twikire tunyanya tunyanya ugwikira kuringana na waruga irio cigana atia no ningi tondu irio ni wamenya tutirirugaga irio cia mwana nyingi koguo no kanini ni tu irio tunini koguo nyanya ni nini koroga kanyanya gaku koroga Lilian kanyanya koguo na kanyanya nako ndikathie ndugathie ndugathie nikio wonaga ciana cia hau kabere airitu no marathie makimenyaga mwana ati wa muhe irio na wa murumia ciaku agaitu agatahika akaremwo ni kumeria tondu umenyereti irio nyoroku muno irio na tugukima na muiko na mwana ahote kuria koroga gitunguru
Kuona nikio nyonaga mwana rimwe ni ararega ciake no ciakwa ri ni arenda kuria nikio gitumi okay kiraga cumbi ugekira kaingi ugacama tu kago mushikago camithirio kiria mushamo eni koroga koroga Leo ne togo weke la idio shito, odoruga to korone kia hea, nyanya ne ya hea, idi amigo idi ano orona. Koroga koroga fio, koroga. Kagali kito weke la shigana. Kagali kine togo weke la. Okay. Ah, gati weke la kwa bere na geto koro ine. No weke la bere, kana no weke la duuda. Okay. Noridi kana ichi ne cia mwana. Eh. Kwa gwoto tikwendaga twikire gatikae gucura hanini. Okay. Tukwendaga twikire okamushamo. Kamushamo na kamuteithie mwiri. Eh. Onjiguaga ni giragereria nginya ma mirimo. Garlic ni dawa ya mitheba mingi. Na ni njega na maundu mothe. Okay. Riu garlic ni tugwikira kanini. Koroga hanini. Haya. Ridiana kanya muga kunyita. Eno yetagwo cumuta. Tondu tuiretu twathiko ici tutiramenya maundu wega. Eno yetagwo cumuta. Tunyitaga na itambaya. Wahota guthiana hau uge muranyitire na kamuti. Eno yetagwo cumuta. Okay. Kana kamata. Ni njega gukira matambaya. Ni itambaya ni nyitaga mwaki. Okay. Ne tugwikira tuwetu nini Lilian. Tondu twathie na mbere na gukoroga ni igukua na igukua mbere ya tumiji tutu. Tohete. Okay. Kwa hivyo tuwe kira tuwe to nini. Okay. Na nedake ona hivyo shito shie balanced. Tuena proteins, tuena carbohydrates. Ito na tuena kerea vitamins. Na mushamo. Na mushamo. Eni. Kwa hivyo tuwe hede mwana ago koro akerega hivyo ishi. Hivyo ishi ni ya korea. Okay. Na mwame nyarako hea ga mwana ma chipsi, mawaru. Ye, todonishio medete tuka uga hadu hatu dhubora nenao. Ona ti medete, ona inyue mwedete. Ye, mwadu wakaru gira kanaga aketo hivyo tuwega. Mwanoshi ya kare ya anakena. Okay. Hivyo togo kuneka hivyo shito. Shitharuke hanini. Okay. Negadhare utoke shoka. Tushoke tukore neiheire. Nini. Mwela wala line togo ikeria hanini. Tugecoka ringi nituguka turoreka ni hiu angikondu kwambaniriirie na ithue kibindi ni urugi mukaru hamaritwa ni Joyce Gituyu na ungienda kwaraniria na ithue page ni itu ya Facebook na Twitter at urugi mukaru Mwiroleri Irio cia mwana riu ni cia hea tondu ni cia hwa mai no tutinareke ciniare biu mwana uyu nigetha ndakire na mata maingi nigetha ndagaitwo riu mugani witu Lilian ni ugukima kima tondu riu ona ni gukiragwo kima kima na gaka ungikorwo tari na gaka no ukima kime na muiko kima kima na gaka getagwo atia gaka getagwo ni kamuiko ga githungu okay kima kima nako kima Oni yoku. Eh, ni kega ni karakuithia tunyito miji. Ni ruona ni karoraga miji biyo. Mwiroreri we wi mucie, ndukauge ati tondu nduri na gaka ndetaga githungu, ati irio cia mwana ndugukima. Kima na muiko, ona ungikorwo nduri na muiko, thie kahuwaini, tua muti wa muhua, icuhia muiko, na ni ukuhota gukima irio cia mwana we. Irio cia nyita kamasha gaka utaruta na kamuiko gaku thiĩ na mbere na gukima na koroga na kamuiko riu nigetha iria cie miena ciume ni twacokereria urugi-inĩ mukaru riu na haha mugeni witu riu tuma na Lilian riu twĩna mugeni ũngĩ wĩtagwo Waigumo na niwe mwana witũ ũmũthĩ Niwe tuwa lugira hivyo,
Rĩu nĩgetha tũmũhe irio citũ. Waigumo, cũcũ nĩ aruga irio. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrĩa. Waigumo irio ciĩ haha. Lilian mwana ũkĩmũhe irio, ũngĩona ndarenda gũkooperate, ndarenda gũikara haha akĩrĩa, nĩ arũgamagio, kaba ũteng'eranie nake, rĩa irio cia cũcũ. Rĩa. Ndangĩthumbũra tondũ irio nĩ njega. Lilian rĩu ngwĩciria ciana mũkĩhe irio mũciĩ, mũkageria gũteng'erania nacio. Akorwo ndarenda kũnyitwo, teng'erania nake nĩgetha akahota kũrĩa. Na ngamwĩrugĩra wega. No, ithe ndwona ona ndangĩenda kũrega irio ici. Ĩni tondũ nĩ irio ciĩna cama. Waigumo, nĩ twakena mũno nĩ gũtũcerera ũmũthĩ. Waigumo nĩ aigua marenge nĩ me mega. Ndangĩrega marenge. Ageni aitũ rĩu, Lilian, mũgeni mũnini nĩ Waigumo. Nĩ twarĩkia kũruga, Waigumo nĩ arĩa na no ararĩa. Nĩ araigua marenge me mega. Mwĩroreri ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, Facebook page itũ na Twitter @urugimukaru. Na mũririkane, ũrugarĩ umaga na kĩ? Ũrugarĩ umaga na nda. Tũkorane o haha rĩngĩ kiumia tũrorete.